Ciumia igĩrĩ hĩtũku nĩguo thirikari ya kaunti ya Murang'a ĩtongoretio nĩ gavana Mwangi wa Iria yambĩkire cira igoti-inĩ rĩnene rĩa Murang'a rĩa kũregana na marĩhi ma thĩ marĩa makoretwo makĩrĩhwo arĩmi a macani ma bonathi. Na thutha wa igoti kũgera mũcirithania Kanyi Kĩmondo gwĩtĩkĩria ihoya rĩa thirikari ya kaunti ĩyo rĩa kũmũrĩka na gũthũrima werũ mathabu ma iganda 10 cia macani gũkũ kaunti-inĩ ya Murang'a, rĩu rũhonge rwa kũramata wendia wa macani rwa KTDA nĩrwĩyumĩrĩtie kũregana na itua rĩa igoti rũkiuga mũthuthuria wa mathabu ma thirikari nĩwe Auditor General ndarĩ na uge wa gũthuthuria kambuni kĩũmbe. Also made a different prayer. Kũhĩtũkĩra wakiri wa KTDA Mwangi Kĩbico, KTDA nĩ kambuni kĩũmbe no ti rũhonge rwa thirikari. KTDA nĩendekithĩtie cira ũyũ ũrutwo igoti-inĩ rĩa Murang'a na ũrehwo igoti-inĩ rĩnene Nairobi nĩguo mũcirithania mũnene David Maraga ombe ndudu ya acirithania arĩa megũthikĩrĩria cira ũyũ. Na thutha wa wakiri wa thirikari ya kaunti Charles Jega kwaga ngarari na ihoya rĩa KTDA, mũcirithania Kĩmondo athamie na yerĩ gekinya igoti-inĩ tarĩki 29 mweri tũrorete nĩguo mathikanĩrĩrie kana cira ũyũ nĩ ũkũrutwo igoti-inĩ rĩnene rĩa Murang'a ũthamĩrio Nairobi. This matter will now be heard inter partes on the certification motion on the 29th of November 2019 at 10 p.m. Okaida-inĩ ũkau gavana wa Iria nĩamenereirie ihoya rĩa KTDA agĩkĩra nganja nĩkĩ kĩngĩtũma KTDA ĩguoyohe gũthuthurio kĩmathabu. Na njĩra njerũ na mathurimwo nĩ thirikari moigaca o matirenda gũthũrimwo mathabu na hĩndĩ ĩyo angĩmatwĩrĩte matirĩ na ũndũ wa kũhitha no ũmũthĩ moigire matirenda gũthũrimwo koguo nĩmaronire hena kaũndũ ga kũhitha marauga cira ũcio ningĩ atĩ ndũgathikĩrĩrio gũkũ Murang'a atĩ twarwo Nairobi. Rĩu tũkoria atĩrĩ tũrĩ arĩmi a Murang'a cai Nairobi kemena mũbango ũrĩkũ wa Nairobi tondũ mararega gũcirithĩrio Murang'a. Rĩu wa Iria nĩehĩtĩte kũng'ethanĩra na KTDA nginya rĩrĩa mũrĩmi wa macani akarĩhwo thithino yake ategũtunywo.